mi wa makorofia tafarira ya ukuria wa makorofia rugu ruwa MCA odi ya gidhiga county ya Laikipia enwe gitahi masharia makiria ama beojde magana matatothini wa odi no makiuleka mfago ini yo tafarira ino ale jira ya na muroto wake ale ni kunyihia shiko shia wiki nae na gutura mieke ya mawira kure beojde ale ni kurumira kongereka kwa shiko shia wiki nae gishigo ini gekie MCA oyu oho ni shakayete ale ni kongereka kwa naba ya beojde dhinu waka ontino alia ama alika gidiria kurura taonine na hamwe makirika hodherine wada wa shia kurefia akiuga itanyari yake inene ni kuona adwa ya ethe nimerugamia guku akihurira defe thirikari ya county kana thirikari ya county ya gifurori hari kurwa na tafarira giagia shia kumakinyida shia kumaguna ona makiria. Ne ato kenye muna tuita beu jethi. Taudole unetu kogia naru ushuru ito. Mwote oge kura nituri onaga ona idu nitura akura. Natukoria ona ashiari kore isha gine mareki. Matueke akuhe anake hadu. Negadha makoro naru ushuru wa orwe. Ibamoki utuale kiegote idio mudanya wa omothe. Na yatu kagiago tuonia ate. Mwote oyu ore mago. Na oreo hadago na ore otikidho kanagio. Kogu negedha omoge tuwe kagiago tokenia na kagiago towaka. Ido tetabe uri arimo korofia ino niyo ya mbere ni kyo ndira ndokia ngazo mai tino nda handa nya tuwelirwo kwa ko ni andu amena tuthina twa thakame ni ndamenya mbere ni ndagia ndawa na ni ndagia mbesa riu tuko tukwaragio horo wa management kuma kuhariria mugunda kuma kwejera marima na horo muti ugutungatwo ginya wabiririe guciara kogo ndu cio ri bata muno tondu muti wa avocado ni muti very delicate no nda kumenyerwa wega muno tondu mbere ni uri goro na ngwenda kuga muthenya omuthi ni tucoketie ngatho muno makiria tuma na ayuthi makiria ma 300 andu aya tu kumaheaga miti ya kuhanda ya avocado nigetha mathie mahande micie yao mathie na mbere na kuongerera mbeca iria mona kuma migunda-ini yao tugirikia hau ninge thutha wa mieri itatu tuheane tritomato kana matunda ma thakame na tureka oguo nigetha tutigirire ati ayuthi aitu nituraahota kumahe hinya wa kuhota kwiambia kimuturire na kuhota guthie na mbere ithuĩ nituramenya ati kwĩna thoko ya kuigana ya matunda maya guku bururi-inĩ nginya nja ya bururi koguo ningwenda kũria thirikari ciothe thirikari ya kaunti na thirikari nene ithuothe twerekerie mbeca citũ na makĩria mĩradi itũ twerekerie ayuthi tũmateithie na indo ici tũmateithie na proposal ingĩ nginya cia kũmethera mbeca ta ũhoro wa ũrĩmi wa kabici ũhoro wa ũrĩmi wa nyanya na maũndũ marĩa mangĩ